aria marorora kuitura makimahenagia uhoro wigie matunda na ni twakeigua hau ati muti umwe wa avocado o muthenya ni urakwe kindu ciringi 56 no ni tondu arimi acio gwitikira kunyitana tondu wiika no urituhirwo ni uturo no muri aingi giko yaugire kamuingi koyaga ndiri njitikiria tuthie county ya Kirinyaga kundu gwitagwo Gicugu mubunge ni Gicimo wa Githinji na tuli na kethini wa studio mheshimiwa Gicimo wa Githinji geithika karibu sana na congratulations ni gucokio ni andu a Gicugu. Thank you so much my brother karibu sana neguo kama gwa kangethe ni undu wa kunyita ugeni tabarire no ya inoro rucini tabarira iroragirwo muno ni andu a Gicugu na Kirinyaga. Thank you na ngwiciria andu aya maragia ruthiomi ruru rwitu ni mendete inoro ni iroragirwa Kenya yothe neguo na ngwiciria nginya diaspora koguo ni ndakena muno gukorwa ndi guku muciini ringi ndanoka ringi tugacira cia Gicugu cia Kirinyaga na cia bururi na ndirigwa ndi mucii neguo. Thank you na karibu sana. Asanti njoya kamweka gaka ona ndikigeithie mutumia wakwa ni njui ni erorere muno neguo niwe ondi bari vire kiroko anjukiria ambanga wega na twana ni tugithire cukuru tu no tukore tutekwirorera na ndo a Gicugu ni njui aingi meritho ni marathikiriria ni marerorera maigue buria tugucira cia bururi neguo na nginya tuvutie ungijitikiria ni tukuvutia cia Gicugu kabinda kario gukinjitikiria na ni wega muno ndi mucie karibu sana. Asante. Na ciuria ni tugukuria mheshimiwa ne megocituma nawe ni ugucicokia na ni wekaga ni gwitikira kuma Kirinyaga no goka nigetha andu aya waranirie nao hi ngikuria ugucia maragucokiria niki tondu uri mware maracokire bunge andu a Gicugu ndina witikio na ni njui maranjokirie ni undu wa gukorwa ndi mundu uraru marutire wira na kio neguo mundu ndabotaga kwiaria no ni njui kuringana na kwirutira kuria ndirerutire ngarutithia mbeca ciao cia NGCDF kubetukira kamite ya NGCDF kamite ya Gicugu ngakorwa ngirumirira ngona ati kamite yo ni iraruta wira bura kwagirire ngarumirira maundu mao maingi ara makoretwo makinduma ma barabara Gicugu turakoretwo twina barabara kindu kilomita 30 uguo Gicugu yonde no kuma ndaingira ni ndirabotire kurumirira kilomita 95 cia rami na barabara yo riu ni nyambiririo ni onjetaga musibi wa Gicugu wana igwa musibi wa Gicugu tondu evutitie kona ciothe cia Gicugu kabutia wondi ya Ngariama yumete mwena wa Njukini kabutia Ngariama banini Karumandi Kabari nginyagia Baragwe koguo wondi ciothe ria ndacorithagia barabara yo ni ndendaga o muikari wothe wa Gicugu abutwe ni barabara ira ndirarumirire gitina kia mbere ngarumira maundu ma thitima ngamatetera uboro wa mai ona wa ngoro mai makorwo mwena wa county ngamatetera uboro wa urimi wa macani na kaua na niniyo ndambiriria reforms cia macani thiini wa Kenya yothe na ngiruta arimi a macani ukombo-ini kundu maiyagwa nginya kiro ngimagurira mathiga ma kurora kiro ciao kana ratiri itikamaie na kuma bau tuguracoka tukibetukia mawatho kuria mbunge niyo yetagwa T Act igisaino ni president no ni gwokire andu a mendaga kurwa na murimi magithi igoti-ini nigetha regulations itikabetukia cia kurutithia watho ucio koguo undu ucio ni tugutindikana nau tugutiga murimi wa manjani ni umokombo-ini undu ungi ni wa kawa kwina watho wa kawa turatengeretie muno kuria mbunge turaubetukia mbunge ya bururi no mwenani wa senate mbunge ikibingwa matari marabetukia koguo ni nguthi twarie na kamite ya ngirigaca kuria mbunge ya bururi turete watho ucio ringi turete tubetukie nigetha maundu aria mekutari turigwa kawa ni gathiete down muno tondu naku
mambroka nĩ mabingũrĩrwe society ikibingirwa kamweka ga kuthiaga auction directly kwoguo nĩ mambroka marandictate prices undu ucio tutigwitikira ni tukung'ang'ana tubetukie watho uria ukube murimi wa kawa kamweke kwoguo maundu ni maingi ma thitima matũra-inĩ ona gitio no gitumaga mundu acoke tondu nani ndi gitio na andu agicugu ndi mathikagiriria ngametika marambe ni ma mathukuru ma mirimu makanitha-ini na kuria kundu na nginya mithako-ini ya yuthi tukoragwa nao so ni maundu maingi muno kwoguo mundu be baria onire gicimu ni agirire acoke na ndi macokerie ngatho andu agicugu ni undu wa kumbe kamweke gucoka rita ria keri tika undu raithi ngai wa mwa murathime na ni ngumurutira wira nakio thank you muno mwashimwa gicimu handu-ini hao reke kweta ndagika ithatu uguo tutanoka riu mabururi hiyo twire agenda iria ukire nacio kuri andu a gicugu undu tararikitie urenda gutigira ni warikia handu uronete hatirathi wega ni ukwenda kuharunga ni maundu mariku urenda na miaka ino itano wina mandate mbere ithuĩ tũrĩ arĩmi na ũrĩmi wa gĩcũgũ ũtingĩgacĩra gũtena barabara njega agenda yakwa ya mbere nĩ kũrĩkia barabara ya mũcibi wa gĩcũgũ kilomita 95 na o rĩu ndĩratonyire nĩ ndĩrathire na ndĩracukuma nĩ ĩrambĩrĩria gwĩkĩrwo rami kwoguo ndĩrenda mwaka ũyũ budget nũmĩrĩre mbeca cikwĩgana nĩgetha barabara ĩyo ĩtiganae kũrũgama andũ othe a gĩcũgũ within miaka ĩno 5 tũkorwo tũrĩkĩtie barabara ĩyo na ngoro nyambĩrĩria kũrũmĩrĩra ingĩ ũndũ wa kerĩ nĩ ndĩrenda kũmahakikishĩra atĩ ũboro wa ũrĩmi nĩ ngũrũgama na arĩmi a macani na kaũa tondu 90% ya utonga wa gĩcũgũ nĩ macani na kaũa kũrona andũ angĩ marĩmaga ũrĩmi wa becebece nĩ twĩtaga horticulture onamo ũrĩmi wa becebece tuga nĩ wa becebece tondu rĩu nĩ cia haraka ndiroyo ũguo na onamo nĩ ngũkorwo ngĩmenyerera nĩgetha matikaiwa nĩ tũrĩa nĩme nĩ mambroka arĩa marĩmaga nyanya mĩciri na nginyagia gwitũ nĩ kũrĩmagwo marigũ maũndũ ta macio kwoguo kũmenyerera ũrĩmi arabu kwĩna kũndũ kwingĩ mũno gũtigarĩte gũtegwĩkĩre thitima miaka ĩyo 5 nĩ ndĩrekĩrithirie kũndũ kwingĩ thitima gũtararĩ kũrĩa gwĩtagwa over distance tũratonyia nginya transformer na kũu kũndũ gwĩtagwa Kĩronge kũndũ gwĩtagwa Kĩanjaũ Mũthĩgi Ngũka nĩ irekĩrwa rĩu kwĩna kũndũ kũngĩ ta kũndũ gwĩtagwa Mũbũrĩ Kagukumo kwĩna kũndũ gwĩtagwa Kabubĩi kwĩna kũndũ gwĩtagwa Kegua itarĩ irakinyanĩra bandu betagwa Gacatha barĩa Kaga na matũra maingi nĩ ndĩmoĩ mothe kwoguo na ngwa itũra yaku ndĩna rĩgweta nĩ ũndũ wa mathaa maũndũ monde nĩ ngwandĩka na korenge marũmĩrĩria no boro wa maĩ ngĩrĩkia bena maĩ metagwa Kutus Kĩrũgũya bulk water project maumĩte bara Mũratĩri nĩ ndandĩkĩire ministry na makiuga nĩ megwĩka survey na design yũke mwena wa Kabari nĩgetha ona ithuĩ mayacu makĩthiaga Kĩrũgũya Kutus Kagio nginyagia Sagana gukorwo kwĩna raini yũkĩre gĩcũgũ nĩgetha ona ithuĩ andũ arĩa angĩ makĩthi kũnyua maĩ tũtigatigwe tũtena maĩ na maũndũ mangĩ maingĩ gwaka mathukuru nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũboro wa NGCDF mathukuru marĩa tũtekĩte renovation nĩ moĩ nĩ tũreka renovation mathukuru tũgekĩra nginya matiles kũhe ciana ciothe bursary tarĩu tũrabete ciana 14 bursary na nĩ ngwarĩrĩria ũboro ũcio wa CDF ibinda rĩa kinya nĩ tũgũthi na mbere na mĩtaratara ĩyo na kũnyitanĩra na maũndũ manyu personal nĩ ndĩmathikagĩrĩria ngathi nginyagia macinani huduma macinani thiaga kũmatungatĩra nginya macinani uwezo tũthi na mbere kũbeana uwezo ya gĩcũgũ ndugire atĩ gũthira nĩ tũrabete kĩmera kĩu kĩa mĩaka 5 tũrabeanĩra milioni kĩndũ 10 na kĩndũ cia uwezo kwĩna kĩndũ milioni 5 bengi na nĩ tũgũkorwo tũgĩthi matũra nĩ kwĩra andũ nĩ ma apply bursary uwezo nĩgetha mateithĩke bandu ba mbeca ici ikorwo ibe thank you mheshimiwa ndayũria atĩrĩrĩ haha wa gũtwarwo wa ũrĩmi wa becebece ũrĩmi wa macani ũrĩmi wa kahũa ndikano waigua tũkĩrĩ na njoro gwa gĩthĩnji ũhoro wa society cooperatives na ndarora thirikari yanyu
ya UDA gona terenda andu mathi cooperatives muno kwanyu kwina cio arimi ni manyitanite ni mathondekete athothaitie tariu murimi wa Tharaka-Nithi atwire aguragirwo itunda riake uru no macokanira athothaitie marota kweheria broker tondu broker ndari kindu kingitiga memory nima gwitu arimi ni manyitanite na no ndirathi na mbere kuma encourage mathi na mbere kunyitanira ona mwena ucio wa avocado bena ngurubu ire yambiririo ya avocado thiini wa Kirinyaga yambiriria Gicugu na ona ninio ndama supportire kubura miti yao ya mbere ya avocado mwena uria wa Kimunye ni kuyambiririe no ni yacokire gispread gioka ya Karumandi mena members nginyagia Ngariama na kundu gutiganite na nginya Kirinyaga yonde na members nginyagia Ngariama na kundu gutiganite na nginya Kirinyaga yonde ni nie ndama supportire kubura kiganda kiao kia mbere kia miti seedlings cia avocado na ya kura ni mambere miti 10 na ngibanda na riu ina matunda koguo ndirenda kumoria ni mathina mbere kumba ikundi cia cooperatives na society ona wangora thi gukorwa ikinyaniria kiwango gia society kana cooperative thirikari ino ikukuringana na buria ndirona mugathe president William Ruto arenda kurutari ni andu makanyitana nigetha mabote gutetheka na tariu mbesa ici cia hasla okay ndike mwaria wa thirikari no kuringana na buria njigitu akiuga aruga ni gukorwa igitethia andu muno angekwa ni megukwa manyitanite nigetha mugoka mugatuika bandu ba mwirwe mubeane security ya mbesa ici inyuo no inyuo security yanyu koguo andu ni ndiroria andu a Gicugu na Kirinyaga na Kenya andu ni mathina mbere kuthondeka societies nigetha hasura fund iria wona yaretwo mbunge tukubetukia kuringana na wendi wa president ibote kumakinyira imateithie na andu manyitanite ta society kana cooperatives ni mebageria mambroka tondu broker eguka akwire kaundu aere ore onge kaundu akamugayania akamu exploit kana akamubuthira uru koguo andu manyitanite umbroka ni wagaga na magakorwa ni macokanagiriria akiri na magateithania good mundu gwitwo Ciro wa Ciana ni aratugeithia ajira kamawira mwecimu Gicimo ati maundu macio araria niguo kuri ne uma gukuona ni tumwitaga riu ndungata ya Gicugu congrats kuri mwecimu wa Gicimo thank you Ciro wa Ciana ucio ni number 1 ni wakoragwa coordinator wa Ngogoyo kuria Kirinyaga Ngogoyo ni kiria ni establishment ine muno Kirinyaga ni we coordinator na ke mwarimu muciri bau akoragwa ange chairman koguo ni shabiki na tithero arariama kuria manjitaga ndungata no ritekiriri ngira kibande-ini ndameraga makendura matikathi kuria ndungata tondu kibande-ini no kuria manjitaga ndungata ni ndo tungata mweka na ninguthi na mbere naguo asante good reke tuke riu hari maundu ma bururi urimwe wa tongoria marendekithia gucenjio kwa NGCDF muoroto ni uriko kana niki kirato mauge cenjio tika turacenjia NGCDF Kamau turenda NGCDF ikirwe thiini wa katiba NGCDF gikoretwo ipo no yambiriria ta CDF nundu wa mwiroreri amenye bara tumite na bara turi yambiriria CDF ni Constituent Development Fund no rira gwatwikire CDF ni njitikirie gwika maundu mothe nginya ara mareko ni county ta ma kubeana mai guthondeka barabara cia county kunyitirira urimi gwaka nginya ma dispensary ni watho ucio ni wacokirio gicenjio ucio wari wa 2013 ura uratwikire unconstitutional no uratwikire unconstitutional tondu ni kuronekanaga function imwe cie mwena ni wa county and CDF ni rarutaga tari mwagithi gwaka dispensary kana gwikira mai na already county ina mbesa ibeto wa kuramata maundu macio koguo bau to some extent ndithikane na Supreme Court na ne atuire tua na Supreme Court yengetuire tua ri ucio ni watho wa Kenya no mwaka wa 2015
mbunge nä abetũkirie watho wĩtagwa NGCDF Act kana watho wa NGCDF. NGCDF nĩ kuga rĩu nĩ tũranyitithania CDF na National Government Constituent Development Fund. Kwoguo maũndũ arĩa NGCDF rĩu ĩkaga na nĩmo kamĩtĩ ya CDF ya Gĩcũgũ ĩrekire ngĩoversightaga kana ngĩonaga nĩ mareka wega nĩ maũndũ arĩa matigirwo mwena wa national government. Kwoguo nĩ ta mbeca cia national government cia decentralized nigetha ibote gũka macinani ciume na gũkũ rũgongo ithi kũrĩa macinani itethia andũ na maũndũ acio nĩ merĩ maũndũ ma mathukuru nikĩo twakaga kĩrĩa NGCDF committee yakaga irathi na ĩkabeana bursary na kaũndũ gothe gakonie thukuru na maũndũ ma security na administration nikĩo NGCDF yakaga maobici ma masivu ma masabusivu no yake nginya police station kana renovations irakonani na maũndũ ma national government mara matekagwo nĩ county. Kwoguo ndireboka ona wangora kwina cira igoti-inĩ thaa ici wa challenge NGCDF no njuge andũ acio mararuta wĩra ũcio wa gũthiĩ gũ challenge NGCDF nĩ maringwe nĩ tha matige ciana ithome matige tubote kana NGCDF yake mathukuru yakire kuria gutena macibu tari kuma ndeingira ndi NGCDF ni yakite makiria obisi cia chiefs na machefs sub chiefs 15 thukuru iria ciikitwo renovation ni nyingi tutigaritie nini na ngwiboka wona twarikia maundu aya me magoti-ini ma NGCDF mago challenge NGCDF ni tuguthi na mbere. Kwoguo turenda kwandikithia NGCDF nigetha mundu ndagathie cira uria ni wakuga atiriri CDF NGCDF te constitutional ni irathi mugaru na gatiba riu turenda kuga angikwa ni irathi mugaru na gatiba nigu turekarire thi na mweshimiwa wetagwa Mule wa Matungulu tugicira bandu twe induction kuria Safari Park riria turacokire turuga angikorwa andu aya maruga ni mugaru na watho ri na katiba ri tutikimikire katiba ni directly nigetha ikorwo ikuo. Kwoguo na ni turenda tukimikira katiba-ini tutirenda mbeca cia muingi ibuthike tutirenda ethi referendum tondu referendum tuigagwo ni mabilioni ma mbeca mabuthikaga. Kwoguo ni turamiretire na njira tukumitwarira mbunge iteguthie referendum no ni tuguthie twoe maoni kwi wananchi ni tuguthie county ciothe kuringana na speaker buria gutube mwerekera tondu undu uyu usponsetwe ni nie na Mule no parliament ni gutu facilitate nigetha tugitire mwana wa muthini onake athome otabore ithuĩ twathomire na thina ndina uma kama uonge beana karugano gaku onawe no nginya ko ni wathomire na thina onani na uri ongi na turenda ciana isu cia muthini tari kwina revelations heagwo ndathingerwa noi mwana wakwa athomire kuma form 1 nginyagia form 4 na mbeca cia basari riu angikorwo mbeca isu ni kweberua ciana isu githithika cia umathukuru cia thigutuika kiriu. Kwoguo ndikwenda kuimagine kiria mangituika no kiria kina batane tugiritire ciana iria na CDF iria ho wakang'ethe to CDF peke yake turenda ikirwe katiba-ini no yo ni ekuite mburi tatha hena mbeca cietagwa cia ngaf iria ihiagwa cia tumia onao ni mare turenda tondu ni itethagia ona cio kuhe ciana iria mbinyirire kurimwe ona mukuma support atumia andu ara mena disability no tugithondeka watho uria ukarumirira tondu ino no gwikira katiba-ini ni tukaria tuone atiriri mbeca cia ngaf wira uri raruta itigakoraini na cia CDF tucoke ni turekira mbeca ciretwa cia economic stimulus and empowerment fund ici ni ta in quote no njuge ni ta hustler fund ni cia ku empower andu na nicio turuga riu cooperatives societies andu ame kuthondeka ikundi ni ituike registered mbeca ici rikabe tukaikamataithia na ni turugire tondu ndina kuria macinani ni njuragua ciuria nyingi muno ni athuri kaithu twatigirirwo ko tuiga gukwina mbeca cia atumia cia yuthi na cia andu mena disability riu athuri riu ni turamwiciria mendikithia twandikithia magucenjia katiba gwikira mbeca cia
economic stimulus na empowerment turugona athuri ara mangibatara gutetheka kana gusupportwo ni turamekirwo namo matigatuike discriminated no te muthuri wonde ndugakora gicimu na mbeca ici bau hari ona watho riu ni tukareta watho ungi twakuga atiri wakangete tondu we wina kawira ba ni wakionia kawira na ni wonaga mutuguku gwa kwenoro ri we ndutige uria atari ona kawira manyitane me andu megano na matetheke kura macinani gicimu tondu wi mwandike ni andu agicuguri ndutigane na mbeca ici no uci oversight wona ni iraruta wira wega riu ni tugakorwo na watho ungi mawatho mangi makarumirira makurutithia katiba wira neguo na finally ni turekira mbeca cia Senate oversight kuringana na katiba wegi ndu gitagwa share of revenue ya mbeca ciothe iria cioyo na katiba ni yugite gicunje gia 217 twagayania mbeca iri guthi county ni iri guthi kwa national ri Senate magiro ni ma oversight mbeca icio no matire mona kigina gia oversight mbeca koguo matura guko Senate metagirwo mathabu moke makona kura kwina mabetia ni turuga bindi no ni twekire tubeca tunini tukamabotithagia guthi maturani project igithi na mbere magasi oversight nigetha turigiririe turigiririe no tutigoke kubonia kurigiriria ni gwega gukira gwika atia gukira kuhonia koguo nigu turuga tumekirire tubeca twa cia development tondu county ni iraruta development no ni ciao cia kubota kuthiururuka county makiona mawira ara mararuta makinyitanagia na MCA tondu onamo mari na oversight ro kuringana na Senate na hi ni mutuete ni tabeca cigana kana percentage igana atia ya kunengera senators ni twari twitite mundu wa budget tukiandikithia maya no te final ndenda kumera guti undu mubetukie ni National Assembly Senate bara murange korwo mondikiriria kana mukirorera ni tugucoka tukore twina gikaro gia Senate na National Assembly twite Attorney General twite independent offices ciothe na commissions na mundu wothe uri ungikorwo kibutwa ni mbeca ici nginya maturani wanjiku nigetha tuiguanire atiri ni nginya andu ma budget tucoke tucire ino no riri no riandikithia no ni tugucoka tuke na bill ira tugukora riu tuiguanire Senate National Assembly na executive na AG tondu ithuĩ no kwandikithia twandikithitie koguo ona mbeca ira twatanyaga utekuwa nicio final either no inyibanyibwe kana ciongerereke kuringana na boria tukaiguana yes thegio mushimo wa gicimo kuma kuria gicugo ndayuri atiriri tondu wauga ati ugucenjia maundu mau na gwikira mbeca icio thiini wa gatiba gutigo fatara referendum ndayuria process iyo igukoe hana ati kana ni ati kubati gwiko kana gwikagwo hindi ya watho tagatiba uracenjio nenywe abunge tondu no turaigure he mundu ngena koragwa ne tucenjie tuherie term limit ya president osuara wega tweverie term limit ya president no maoni make tondu o mundu ena maoni magwiciria buria angiciria no ngwiciria ucu ni ara na maoni makwa ni gutengera mbere ya ndarama kana kuruga mbere ya ndarama tondu ona thirikari ira yiku ni bindi irabangwa koguo ndi kwenda gu comment muno no njugire kaune ka undu gatagirirwo na tukore tukidebate tha ici twambe tuone buria president Ruto na deputy wake Gachagua na ithu tumanyitite mbaru na andu ara me executive buria tugutethia Wanjiku ambe ume mukurune wa thina no kenjoke oboro wa CDF kana mendikithia ara matangethie referendum katiba vena article 255 256 na 257 icio ni cindiraga no horo wa gucenjia katiba na 256 niyo iheanaga mutaratara wa gucenjia katiba kubetukira mbunge na niyo turabuthira na article 256 irauga utangibutia maundu fulani
ndukubatara kuthi referendum na nimo tura avoid na moni tari ungienda gucenjia tamu ya president no nginya ungithie through the referendum ungienda gucenjia the bill of rights kana iboto cia umundu no nginya ungithie referendum ungienda gucenjia structure ya county ungienda gucenjia maundu ma supremacy of the constitution kana mendekirie makuga atirire katiba teo supreme thiini wa Kenya ni watho ringi ungi no nginya ungithie referendum ungienda gucenjia uhoro wa sovereignty na territory ya Kenya koguo bena mendekiria maingi maria turarorire turona tungi avoid maundu aya monderi tutigathie tutiguthi referendum kwi Wanjiku referendum no Wanjiku no nginya tuthii kwiwe kumuria maoni public participation iyo no nginya no referendum ni turonire referendum rimwe ni ihuthagira mbeca nyingi Kenya ni turuga tutina mbeca koguo tutirenda kuthika rugendo kau kangi buthira mbeca nyingi cia Wanjiku riria arabatara gutetheka niguo na kuburwa njeki na nikio turugire riu ngikubana ndagika imwe process watho ucio wona wathi public participation ukaga riu tugathondeka kindu gitagwa bill niyo yukaga gathomwa kuria mbunge first reading yathomwa first reading igacoka riu nigetha tubote kuthi kwi Wanjiku ikabewa mithenya kenda ni katiba 256 niguo ruga 90 days mbere igacokua bunge ringi ira twitaga second reading ni ku debatewa kuma second reading ithiaga third reading ni getha ngikorwa kwina maoni mangi makaheanwo ku mbunge tugacoka riu wasaino watuika watho senate namo mageka ugu senate magiro ni mabethukie na 2/3 majority ya members yothe na mbunge ya bururi 2/3 majority koguo threshold kana uigiririki wako we iguru muno gucokaniriria andu acio mu support yes riu tungibethukia national assembly na senate ri biru yega sainwa ni kiria ni speaker eri ma mbunge ya bururi na ya senate ugatwarirwa president within 30 days kuma riria twabethukirie agakorwa ni akira kirore na ni watuika published ta watho wa Kenya na kana arege kana ndaheto kiria akurega ni katiba ni mubete wa kiria ya kurega no na kukurega angicokia thiini wa mbunge tungicoka tu support ringi na 2/3 majority ni uguo riu ni wagituika watho riu gatuika watho koguo ucio ni mutaratara na ngwiciria ni mutaratara mubuthu utegubuthira mbeca cia Wanjiku na mutaratara ukorwa turongorerie kuguna Wanjiku aya niguo thegu mashimo nda tuikiria no mbere ni urageithio ni Nduki Nduki kuma Kimunye anajirageithia mheshimiwa Gĩchimũ ndageithia Nduki rafiki yangu wa mtandao sana ona mundu gwitwa Joshua Mwangi arajirageithia mheshimiwa Gĩchimũ wa Gĩchũgũ ni athoni yakwa barabara ya the fathers guthie BLE please iyo barabara tuangalie sana arakwira oguo bara yo umenoti ukirore bundi wa Kiapin arajira uri mwa watongoria aria akoragwo akuite no rito muno kuria Kirinyaga etagwo bundi wa Kiapin Investments Limited kuria Kutu. Thank you ne wega muno bundi igwenda gukuria te mheshimiwa yes ne gioka kiria kiria ngwendaga kwina andu mahuraga CDF makauga bia cia maendeleo cinengerwo mundu etagwo governor tondu inyuiro wanyu ni legislation oversight na representation mutivoti ukona bia ciothe citire gikabu kia mundu etagwo governor makauga ati hihi matirona uria CDF ikaga ndikana ni kumacokeria thaa ici kana twambe tuikirie ukuona atia no ndi macokerie tondu kauti kaundu ga gwiciria kauti kaundu ga gwiciria gwiciria mumbunge ti wakoragwo abetwo mbeca cia CDF irutaga wira na structure ibo njega muno na ya raithi muno itabuthagira nginya mbeca cia muingi iramatagwa ni National Government Constituent Development Fund Board kuma Nairobi koguo kuria macinani kira gikoragwo gikuo ri ni board yetagwa NGCDF
ni committee na kamĩtĩ ĩyo ĩtĩkoragwo na mĩcara mabeagwo allowance rĩrĩa macemania gũthondeka budget rĩrĩa maracemania gũcirĩra maũndũ ma project na kĩ rĩu mabeana proposal kũrĩa Nairobi rĩ bondi nĩ ebetũkagia na gũtĩ ũndũ wa CDF ũngĩkwa ũtemũbetũkie nĩ bondi nĩgetha wonekane kana nĩ ũrathiania kũringana na watho koguo MP ona ndakoragwo na mbeca ithuĩ nĩ katũthiaga public participation na mũingĩ tugacoka tukarũmĩrĩra tukona titherũ bũrĩa mũingĩ ugire wĩkĩrwe nĩ ũrekĩrwa tondũ nĩ ithuĩ athure nĩ andũ koguo ithuĩ nĩ oversight na gũtĩ bandũ nginya tũcainaga gũtĩ bandũ nginya twĩkaraga kamĩtĩ-inĩ ĩyo no magĩcira maũndũ mao rĩngĩ mũndũ no athi aigue kana maũndũ arĩa Wanjikũ endekithĩtie nimo marabanga gwĩka budget koguo ndĩrenda gũtinda kuonania ta kana ndĩrarũa na county nĩ marute wĩra wao nĩ monania wĩra wao no ndĩrakwĩra ũngĩthi Kamau akang'ethe ũngĩthi gĩcũgũ thaa ici wonwe mawĩra arĩa CDF ĩrutĩte na ũrĩa county ĩrutĩte titherũ nĩ ũkuona CDF maũndũ mayo na mbeca nĩ tũnini oheo milioni cikana CDF ikoragwo ya about ikinyite kuringana na budget ithianagia kuringana na budget tondũ nĩ percentage ya budget ya national government no mwaka muthiru mahetwe kindu 130 million no 130 million 35% ikoragwo 35% ikoragwo mbeca cia basari no ginya ni between 25 na 35%. No ithuĩ tondu twĩ ciana nyingĩ tũheanaga mbeca basari o ciothe. Na nibo tukarora wona twamĩtonyia kĩrĩa katiba-inĩ rĩ nibo tukarora tuone kana no tuthondeke watho ũngĩ wa CDF mbeca ithianagwo kũringana na ũingĩ wa andũ nigetha gũtigagĩtuĩke kwĩna kũndũ kũmwe ciana irabewa 50,000 kwĩna kũndũ kũngĩ irabewa 3,000 4 no nĩ tukarũga rũĩ twakinya bo no raicike twambe twarie yambe ĩkĩrwo katiba-inĩ koguo ndĩrenda kuga mwĩroreri na mũikari wa gĩcũgũ nĩoĩ na nĩ mũira wakwa nĩ athiũrũke gĩcũgũ yothe mathukuru-inĩ one kũrĩa twakĩte maũcibĩ ma macibũ value ya wĩra wa CDF gĩcũgũ nĩ mũingĩ kwĩ value ya wĩra wa county na tekandira be mundu ndabona no nikandira kuga ucu niguo ũmwe ũrĩa wĩbo niguo haya tatukaira rĩrĩ ici nĩ 35% nĩ twatigia 65% na njĩra nguhĩ mũno icio ingĩ cithiaga kũ 35% nĩ basarĩ yes wena si administration nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yacemania nĩ ĩbeagwa allowances wena mũndũ mwandĩke nĩ national government board national government CDF board etagwa fund account manager niwe uranaga mbeca cia administration kwina movement cia hapa na pale kwina cia administration ngwĩciri koragwo about 5 to 6% na kwina kĩgĩna kĩnini gĩkoragwo gĩgĩthiĩ kwĩ mwena wa sports mathako nĩ tũsupportaga na gĩcũgũ nĩ moĩ kuma mambere gũtĩ bĩndĩ tũthondekaga sports tukaga kũbeana mbuti ta rĩu the last time ndarũmĩrĩre nginya makĩbewa mbuti timu 30 boots uniforms na mĩbira na ngacoka nani mwenani wakwa ngerutĩra rĩu ngamaba cash CDF ĩtĩbeanaga cash prices ĩyo nĩ niĩ ngerutĩra ngauga ona nĩ ndaberwo kamũcara nĩ ndĩma support mwena wakwa na ngwĩcia nĩ makenire mwena wa ucio iri gutigara rĩu icokaga kindu about 50% igacoka nacio igathi mwenani wa development kune kuri mathukuru twakaga rĩu twĩna thukuru njerũ turenda gwaka kũndũ gũgwĩtwa Kamwana twĩna thukuru njerũ turenda gwaka kũndũ gũgwĩtwa Nyanja ya secondary kwĩna proposal evo ya gwaka thukuru wa secondary mwenani wa Kĩanjĩrũ koguo kwĩna maũndũ maingĩ twĩkaga rĩu na mbeca cia development renovation gwitũ twĩkagĩra nginya tiles tugekĩra mabati ma box na maũndũ mangĩ maingĩ rĩu ma development makoni cukuru ta rĩu ngingĩra wakang'ethe nĩgetha andũ ma appreciate kwĩ ciana ciathomagĩra rungu rwa mĩtĩ Kĩrĩnyaga kũndũ gũgwĩtwa Gacatha na hema rĩmwe makaigaga kahema rĩa gũtena mbura makathomera rungu rwa mĩtĩ twambire tukimakira
immediately tukiamba tukimakira kirathi tugicoka tukimakira kingi tukimakira horo na kwi kundu cioro nginya cia momokaga ndakorire mathina maingi muno no nituthiete ona nginya riu tutire turarikio boro wa ablution blocks no riu turaka cioro riu ablution blocks itecia kwinjaga marima every other time koguo development nitugeretie guteithia na ndirenda kumera andu agicugu kimera giki CDF twarikia mathina ya mekuma macira ma CDF ni tuguka tucire twike public participation muge maundu ara mungienda gwikirwo mangi nigetha nani numirire kamite ya CDF irute wira wayo. Thank you muno, reke tuikirie ni tugucokereria na twacokereria ni gucokia kiuria kirorio ni Michael Buria kuma Kimunye Kavare ward. Twina mheshimiwa wa gicimu wa Githĩnji na wa kuma Gicugu kuri account ya Kirinyaga. Tuikirie ni turacokereria. Niwe wakiri mwega ni njoyo semanagie na andu acio muno niwe wakiri mwega ungihota kundeithia ni turanyita ruo rwaku na marakara no tutingitikiria maundu ta maya mathie na mbere uririkane ino ni ceceni ya borithi tata kai mamie ku kai guku gutari mundu ricie naku Matushani Gardens baire shiriki giri magana meri maikomi cash kana shiriki giri magana meri mamiro kwetatu kari hana installment tori thimo kwetu kira 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. ate mundu tani no nyume na kuugicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no we mambiriirie campaign o twathurwo uguo. Uteti. Atongoria atumia mekuo kugu tugithira haha mbere tuthie na ario na ari. Watho wa bururi. Kuria gutari kioneki kionago. Andu ni gutua matu wake mikwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook. Reke andu aria muthurite marute wira uria mabatie kuruta. Micie itu. Mundu wothe ana kunyu. Ona ni ngunyaga wakwa. Kafaurwo ni toro rucini. No make sure mwana waku no amukiria bara. Ugima wa mwiri. This day and age we mutumia uraheirwo mwana mucie. Unduire witu. Unduire no ndorio toire. Unduire ndauga tucenjagia. Ni ithuĩ kimuri kia ruriri. Nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tabarira ya Kimuri kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Urimi ni biacara ihimbiirio ni andu aingi guku bururi-ini. Twambite kuhanda makorobia. Riu ino haha ni nguku itagwo Herbert. Gitunguru giko gitungu thiini wa bururi gitikoro gikingi. Njira cia urimi cia kinduire ni hitukitwo ni mahinda na riu arimi aingi marahimbiria mitaratara ya kiriu ya urimi. Ni muitagira mbegu ri muteagira ikinya Ukirima wega thamaki ni ucokagia mbeca. Mundu ndakaige ng'ombe ni undu no kuiga tu. Aige ng'ombe na amenya ni ng'ombe ramwe faida. Mathoko namo ni mahingukite na murimi riu no endie magetha make ona nja ya bururi. thoko tutingihota kumihunia. Fata ni turime kindu kirendekana na kindu kiega. Nyitanagira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tũgĩkũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ witũ ona nja ya bũrũri nĩguo tũgũthomithie na tũgũcanjamũre. Nuwendete ũrĩũngi Mwanake waku ni mwega muno. Prita na Karani kana Prita na Rishab, thina yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matiratukinyithia thĩ. Mũbango wa Pirithi na Sharin wa kũnyamaria Prita nĩ ũkũgacĩra. Rishab, hihi Karani na Rishab nĩ mekumbũra ũma harĩ ũri. Ndikũreka thũkĩrie Prita mũtũrĩre. Wĩrorere rũgano rũrũ rwa gũcanjamũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kundali Bagia Inoro TV mũciĩ wa Ifidi Mwaki. Good, netwacoka riu twiriera-ini na studio tuna mheshimiwa Geshimo wa Githĩnji wa kuma Gicugu kuria county
ya Kirinyaga Mheshimiwa Heja Bai Kuria Kimunye Kabare ndikaniguo gwetagwo Kabare Ward andika message yaruga congratulations kuri Mheshimiwa Robert Gishimo for winning your second term. Follow up on making sure when Geshogo roads are being made, Geshogo youths will be given first priority in jobs available and internship programs for university and college students as you promised during campaigns. Dathoma exactly uria ameandika. Thank you Mike Omburia ndageithika muno na ucio ni mundu warugamite giti kia MCA kuria Kabare no itiana kigana na nio ititherwo ninderagira andu a Gicugu ati barabara ici igiakwa ayuthi aitu nimo megukorwo makibea wira o kuria barabara ya kinya especially wira uria mangivota kuruta wa moko no wira uria technical contractor ni akoragwo na andu make no wira wa moko wa kwambararia bendera kou wa gutukania thimiti na tiri wa we wira uria mangivota kuruta na nginya uria wa machine operators ingiongerereka tondu machine igioka yukaga na ndereva no ingiongerereka ria marathi na mbere nitugaga andu itu mabewe kamweke kau no ndo ucio ni ngurumirira nigetha mbeca nyingi korwo igitigwa maturani andu matekumage na kuria anja at least kindu 70% ya wira wa moko uria mangivota kuruta ri mbeca icio igatigwa na nginya internship together andu aria mekite ta plant operators tondu mostly kuu ni machine kirutaga wira tukamethera tumieke kuu na ningukorwa ngirumirira nigu twambiriria na kuria mwena wa Njukini ni kurongererwe ayuthi tari kuratukanwa tiri na thimiti magacoka magekira rami ni turongerere ayuthi kindu 5 kubetukira contractor aria wikundira mwirire wira wonekana akaba ayuthi matura macio. Good. Riu ri muri kwanjia kuga ni murahutia gatiba ya bururi mendekithia ni mokaga mangi maingi taru hari na andu marauga ati ni mekwenda kuongererwo counties noni ukiroro wa county ya Migori Kuria county ya Mount Elgon county ya Ikabani ne kuredo county gemwe ni uretigira maundu mau maku mega makoni NGCDF no moke mahurirerio mangi rege moige urege mundu wothe ena ruthara wa kwandikithia mendikithia aria angienda thiine wa gucenjia watho nginya gucenjia katiba no tikuga ati tondu mundu ni andikithia no nginya undu ucio betuke undu uria tutangika ni gutukania maundu ma aria mangienda kwendikithia na maundu aria marabutia a Kenya monde ta ma CDF acio tutingitikira turenda wankora ni fund ya NGCDF na funds icio ingi ciothe twandikithite cia gutethia mu Kenya wothe tutekuganga ni gacunje gaitu tondu acio ri marandikithia ni andu akuu reke mundu agoka atu convince tubana ta mbunge then ni tuka vote no undu uyu wa CDF urabutia mu Kenya wonde uria wina bata mundu wa ngaf uboro wa oversight Senate oversight fund ni ya county ciothe empowerment ni andu monde nginya athuri kwoguo ithuĩ turarora maundu aria ma mundu wonde na mundu angitetheka no tigacunji fulani kwoguo icio cia region ri mundu ni andikithio uria kwandikithia twanona mandikithia maingi mandikithitwe mbunge ona matibetukaga kwoguo moka ni tukandiru na mo bindi iyo no tutikunyitithania kaundu serious taga CDF na mendikithia mangi ara mangituma negi muno horoco darikio na Mheshimiwa Daktari Peter Bae no wakuma kuria Bahati na Ikuru na Mheshimiwa Kagwaridi arajira kama ugethia Mheshimiwa Gishimo muno this gentleman akosawa kabisa in terms of development. I worked with him in 12 of the parliament marutira na kebuga 12 na niekirete wira ati wewe mundu wa maendeleo Kagwaridi murata wakwa ndukamake ciakuite ana kigana no urata witu no gugitura na ni wega tondu ni ara appreciate Kagwaridi twari ni ndathiaga kamiti-ini yao ya ngirigaca ni mundu arari very much interested na maundu ma kahua agathie nginya
mwena wa Nebraska na kuria gwetha nginya thoko tukanyitanira na tugacira nginya uria andu mako mangitetheka koguo ni ndathia kamitini yao ndiari wa ngirikasha no ni anyonaga ku tugicira cia kahwa koguo asanti sana ninguthi na mbere gutungatira andu a Gicugu na kuria utungata wa Gicugu ngebutia andu a Githunguri kuria umite ni tukwa tukinyitanira nginya na mumbunge uria wiku neguo Kenya thie na mbere. Asante na mumbunge uria wiku ni Gathoni wa Mucomba na ni watu wakorwo na kerucio rucine onake ni anyitirire oboro uyu wa kawa tunyitanire nake ni we na caucus turathondekire retwa coffee caucus uria tukwa tukirumirira nigetha murimi wa kawa ndakabinyiririrwe na tukore tukirora maundu ara meku ati guratuika ati thoko ya kawa ni irathi down muno tutirenda kuigua guturenda kuigua murimi wa kawa gitetheka koguo maundu mothe tukukora tukimurika kubetukira mbunge caucus iyo ni weche ya ready na ithwe twi members tunyitanire nigetha turute murimi wa kawa kombo-ini. Thank you muno na agiuka muthenya wa rucio mweshimiwa Gathoni wa Mucomba ngakimuria mibango iria makire nayo ya uhoro wa kahwa no hekiria kiroka haha is it kwena any possibility of disbursement yes bursary before January next year? Bursaries eagerly waited by needy parents. KCDF gitari rarekererio beca ni urona ta cingiuma mbere hihi ya January tondu muciari ni arabatara bursary. Uyu ni mwalimu etagwo Jagon uroria kiuria ki ni wega muno mwalimu Jagon na iyo ni concern ya aciari aingi kuria matura-ini na ni uboro wake bakuona ati CDF tondu mbeca itiri irarekererio ciana ni irengatitwo muno na ni tungira koretwo tumabete bursary no riu ni thirikari njeru na ni bindi thirikari riu reform ni bindi ma minister marapicirwe kindu a week ago ma PS ni bindi tukora tukiambiria kumaveti kuma rucio guthi na mbere na ndina witikio tondu PS no wasainaga mbeca ciothe ona CS yabo gute undu angeka PS yatebo ni undu wa gusaina PS na hinyoshi PS niwe mwandiki munene na niwe metaga na Githungu accounting officer koguo ni wasainaga koguo twina mwiboko wona PS mabetu kwene mbunge thutha wa kindu ndira expect kindu twa mabeti wiki no wiki njoku no kumabetukia na ngwiciria mapishwe nigetha tukore tukirumirira mbeca cia CDF irekererio nigetha January ri tondu riu tamu ino kekithiete kuthira na kwina mutaratara wa public participation kuiuria fomu na maundu ta macio nigetha magicoka kwambiriria mwaka mweru kuringana tondu ndirigwa riu system ni iracoka riu tamu yambagiriria January tugakorwa tuonete tupushite kubetukira bondi ya Nairobi mbeca iriga rekerwa cia mbere ndiruga Gicugu tukamba kubea andu bursary nigetha ciana ithome development tugekaga thutha ciana igithomaga aya thank you mweshimiwa ni ma githomo ni gicoke uria kiari January miaka iyo tatu aciari neto arutunga nima mwaka mundu aracokagia mwana cukuru maita mana Dr. Kenneth Gure ni wa kuma kuria The Nairobi Hospital na atetirithia ni The Nairobi Hospital tago Dr. Kenneth Gure arajira mweshimiwa Gicimu ni aracira wega ni atia mugika kana gubatie gwikwo kugiririria witangi wanangi na ugumania wa mbeca cia CDF tondu ni ciungumanagio na igaitangwo kuringana na kiuria kia Dr. Kenneth Gure wa The Nairobi Hospital. Mbere kenjuge Gicugu tutikoretwo twina undu tocio na mbeca cia CDF nicio mbeca iria ibuthikaga na waragania pio tondu guti mbeca cia CDF ingibuthika itemjikire budget itembetukie ni board national board na angikorwa be bandu mangiona mabitia matibetukagia mbeca koguo mwambaga gwika proposal mugatwara kuria national board bondiega ikarora project iria mureka na mbeca iria igukorwo ikibuthika koguo mbeca ikiuma kuria kwa treasury kubetukira national NGCDF board ciokaga ithiete project ine fulani koguo mbeca cia CDF ta cia account ati mukabewa muciragire na kuma turani mwambaga gucira mukabeana proposal
ikabetukua nĩ board koguo mbeca igĩũka gũtĩ mbeca ati ikoragwa ciũkaga ikaigwa bengi te mũgaciĩbũthagĩra bũrĩa mũkwenda koguo mũtaratara wa NGCDF na nĩkĩo ũteithagia kwĩna kesi nyingĩ cia ungumania kana kĩ tondũ nĩ ũndũ ũkoragwa ũthũrimĩtwe mbeca icio igacoka kũrekererua kĩrĩa kĩna bata nĩ mũmbunge akarũmĩrĩra akona titherũ wĩra ũrĩa mbeca icio ikwagĩrwo irute nĩ cieka atĩa nĩ ciaruta haya mũmbunge akoragwo ĩkĩ thĩinĩ wa CDF mũmbunge akoragwo mũndũ wa oversight nĩ kũrũmĩrĩra kuona titherũ kaũndũ karĩa kauma gekwo nĩ gekwa ndarĩ kĩrĩa tiwe ndarĩ na wĩra thĩinĩ wa CDF asa bondi ĩkoragwo ĩna mandate ya kũbetũkia maũndũ monde kĩrĩa bana ta MP njagĩrwo nĩ njĩke nĩ kũrũmĩrĩra nga oversight maũndũ arĩa tondũ nĩtũthiaga public participation wondi ciothe andũ maũndũ arĩa maugire nĩ mekwo nĩ cukuru irĩkũ igwakwa nĩ irĩkũ igwĩkwa renovation kũrĩa kwĩna nyũmba cia cibira kwa na maũndũ marĩa mothe ciagĩrwo nĩ ciĩke niĩ ngoragwa bo kũ make sure maũndũ acio nĩ mekwa na mekwa kũringana bũrĩa kwagĩrĩire koguo ngoragwa ndĩmũ within NGCDF Act gũkoragwa na committee ya oversight koguo ngoragwa ndĩ mũmemba wa ku oversight kuona atĩ wĩra ũrĩa bondi kana committee ya betũkia na wabetũkia nĩ bondi nĩ wekwa bũrĩa kwagĩrĩire committee no thuragwo no nethuragwo atĩa committee ĩrĩkũ ĩno wauga ĩikaraga thĩ ya CDF committee ĩyo yagĩrĩirwo nĩ korwo ĩna mũndũ every ward koguo ithuragwa kubetũkĩra o committee ya CDF then ugakora MP tondũ niwe obetwo mandate kana wigĩrĩrĩki nĩ mũingĩ wothe wa constituency niwe aramatongoria makĩthiaga makĩroraga project kana nĩ njĩke wega koguo ũndũ ũcio nĩ tũtigagĩrĩra nĩ wekĩka nĩgetha mbeca cia mũingĩ ibũthĩke wega na itethie mũingĩ kũringana bũrĩa kwagĩrĩire kĩũria kĩu ndakũria mheshimiwa tondũ nĩ mũndũ wa njĩra mbeca ĩno ĩtagwo CDF nĩ ya bata mũno kwĩ mwananchi kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa bata but the MP must be completely out of CDF. There should be an autonomous fund authority like Kerio Valley Development Authority. Mũbunge ehere na ehere CDF ine. Wendekithio ũguo ũgĩthiĩ gũcenjia. Rĩu no watho ũgĩcenjirio angĩũka na mendekithie ma gũcenjia katiba tondũ ithuĩ nĩ twakĩbeo mandate ya katiba ya kũthondeka watho oversight na representation oversight no nginya thiĩ nginyagia matũra-inĩ tũngĩkĩ oversight ndũĩ twĩ gũkũ Nairobi twĩ mbunge rĩ tũra oversight ndũĩ na mbeca iria nĩcio tũrenda irutĩre Wanjikũ wĩra koguo kaũndũ kau ke thĩinĩ wa katiba no angĩkorwo bena mũndũ angĩkorwo na maoni auge wĩra wa oversight ũtĩagĩrwo nĩ ũkorwo wĩna mũmbunge rĩ ti oversight ararega arauga we kũhusika nayo ngwĩciria kwĩna andũ manonio ruo nĩ ambunge ao ũhoro wĩgiĩ CDF hii nĩkĩo arauga mũmbunge akorwo arĩ completely out na hii mũmbunge na CDF meheranio biũ na nĩguo kũrĩ rĩu CDF ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ mbere rĩ ĩrĩa ĩratuĩkire unconstitutional rĩ mũmbunge ararĩ na say arakoragwa mũmemba wa committee na nĩkĩo NGCDF yeberirie mũmbunge completely gũkorwo atĩ we ũrabetũkia nginya mbeca iria we wĩra wake nĩ oversight koguo wĩra wake ũreberirio gũkorwo ebarĩa no ebarĩa mbeca-inĩ no nĩ wara oversight kũringana na mandate ya katiba koguo gũtĩ bandũ turuga mbeca itikarute anga kĩ okay mheshimiwa Gĩchimũ ũngĩ oversight atĩa tenio ndĩ oversight tondũ tenio ndĩrara nĩ mbeca icio ndakwĩra mbeca iranagwa nĩ NGCDF National Board kũbetũkĩra NGCDF Committee at the county the constituency level na kũrĩa NGCDF Board ina mũndũ ũkoragwa permanently employed etagwa funds account manager koguo bondi ya Nairobi ĩrĩa ĩraramata mbeca cia CDF ina mũndũ permanently employed no committee nĩ just asuma semanagia rĩrĩa kwĩna kaũndũ ga gũcira no MP na nĩwe mũbe mandate nĩ raia arũmĩrĩre indo ciao rĩ angĩgĩtigĩra ũ ndona no kũbaragane aya okay mũndũ ũyũ this committee ĩno ya CDF yes nĩgwenda gũkũria atĩa watwĩra no nginya ĩkorwo na mũndũ
o kuma wodi hihi nĩ andũ angĩ tarĩ koguo makorwo thĩinĩ wayo? Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo na members 8 NGCDF committee nĩkorwo ya andũ 8 nĩ ĩkoragwo na ũcio fund account manager nĩ ĩkoragwo na chairman nĩ ĩkoragwo na rĩu mũmemba ara represent mbeũ njĩthĩ mwanake youth rep nĩ ĩkoragwo na mũndũ ara represent people with disability PWD tondũ nĩ tũmasupport mũno mũyuthi ara represent women na mutumia wa ku represent rĩu mutumia beyond youth atumia erĩ kwoguo nĩ kamĩtĩ ĩkoragwo ĩrorete mwena wa gender ĩkarora mwena wa disadvantaged groups na ĩgakorwo nayo ĩna leadership kuma kwĩ national board, not from the MP. MP nĩ oversighter na rĩrĩa tũrathi public participation MP no nginya akorwo nĩ kwagĩrĩrwe taniũ nĩ thiaga public participation nĩgetha tondũ nĩ niĩ ũthurĩtwo nĩ mũndũ nĩ mũingĩ na nĩ uruga nĩ ũrenda maendeleo kũndũ fulani rĩ ona nĩ ndĩrobona nĩ mbeane maoni makwa ngauga titherũ kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũrabatara ABCD na rĩrĩa ndekaga siasa rĩ andũ a itũra rĩa Nyanja manjĩria kũu nĩ marenda secondary tondũ ciana nĩ ithiaga kũraca kwoguo no nginya ngarũmĩrĩra ũndũ ũcio ũgekĩka na tarĩu ta kũu ndĩrakwĩra secondary nĩ nyambĩrĩriu kũbetũkĩra oversight yakwa no board nĩ yarutaga wĩra ũcio kĩrĩa rĩ thirikari nene ndĩkona mũndũ ho national government ndĩkona mũndũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno sorry thirikari nene ĩkoragwo represented nĩ DC kana ACC rĩu office ya thirikari nene ĩkuo kũbetũkĩra DCC na rimwe nĩ atũmaga ACC good nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mheshimiwa Gĩchumũ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri hihi wewe thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ kana ũraheirwo kũ? Thĩinĩ wa bunge wa bũrũri nĩ ndĩracokirwe kamĩtĩ ĩrĩa ndĩrakoragwo ya trade industry and cooperatives na gĩtũmi kĩa nyende gũkorwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ niĩ nda-apply ngorwo ndĩku nĩ ũndũ wa cooperatives tondũ kawa citũ tũranaga na cooperatives nĩ ũrigua mbeca cia Hustler Fund igũkorwo aikĩra matwa kũbetũkĩra cooperatives na society na groups kwoguo no nyende gũkorwo ngĩrũmĩrĩra andũ makwa namo matetheke cooperatives ciaria tũkoragwo nacio nĩ ndĩrenda gũkorwo kĩmera gĩkĩ ngĩrũmĩrĩra nyone kana nĩ mekũbewa kura cigana ũna gwitũ nĩ tũrĩ mageria kwoguo ndĩra choose kamĩtĩ ĩyo with a reason na bende ĩrĩa ngĩ ndabotire kũmatethia mũno na gwĩ factory nyingĩ mũno ndamabotire kũmabeithia mĩnanda ya kwanĩka kaũa kwoguo nĩ tũgũkorwo ngũkorwo ngĩrũmĩrĩra mũbango ũcio ũthiĩ na mbere kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ na ndĩku rĩu nĩ ya delegated registration na nĩku ndĩraberwo ndĩratuĩkire vice chair ndĩratuĩka vice chair wa delegated registration no nĩ kamĩtĩ bata mũno andũ ingĩ no makorwo matoĩ tondũ ĩno nĩ yeroraga mawatho mothe mabetukua regulations ciothe iria cia kuma ministry nginya cia ngirigaca cia trade cia ndũĩ ibetũkagĩra kũu kwĩ kamĩtĩ ĩyo tũgaciethũrima tũkona kana nĩirathiania kũringana na watho na katiba na kana nĩ irabinyĩrĩria Wanjiku angĩkorwo nĩ irabinyĩrĩria tũkuga ici tũtĩkwenda nĩ mathii macenjie iria irathiania na watho na ciena wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia Wanjiku tũkabetũkia kwoguo nĩ committee na kũu no kũtwabetũkĩria regulations cia macani cia kawa ona twabetũkia Coffee Act na kĩ na maruta macio mothe moka haya good nĩ kũrĩkia wa mũico biũ he mũndũ ũtaiganĩire wa mũico biũ mheshimiwa abe ũkunde tũmaĩ wa mũico biũ rũcinĩ rũrũ nĩgetha ngũrekererie baba wa Ngaruiya Junior na nĩ wagĩthio nĩ Ngaruiya Junior ndageithĩka mũrata wakwa King of Kĩgoco nĩguo King of Kĩgoco nĩ aratwĩrorera andũ aya anana no mathuraga andũ acio nĩ kakwa advertisagwa maka apply na bena kamĩtĩ ĩrĩa rĩu ĩthondekagwa nĩ fund account manager kũbetũkĩra board ya CDF makathũrimwa na makabetũkua kwoguo na no nginya marore
regional balancing ya constituency. Regional balancing ni kurora wondi ciothe ati guti wondi yabewa mundu na iringe ciatigwo itari. Kwoguo iyo ni maroraga makarora maundu ma githomo tondu no nginya ungikorwo wina form 4 certificate and above. Riu nimo maroraga magekana ndi makabetukia andu aya na tondu marihagwo macemania ri ni mekirirwo limit ya gucemania. Watho ugite matiagirwo ni makore magicemania makiria maita mana ina ia. Kwoguo bena quarterly makore magicemania quarterly. Kwoguo ni ta maita mana meri 3. Yes. No barona exception kungikorwa kwina kaundu kabio ta emergency ri no macemania which no nginya minute ati ni emergency kana ni kaundu kabio gatuma macemanie tondu matingigeterera kundu cioro cia momokire na ringi no kwa kwina mbeca cia emergency na mae gucemania mabetukie nigetha tubote gwaka cioro kana kundu kurabya nyomba tukabota gutethereria riu maundu ta macio. Thegio mucimo gicimo ndaugi uhoro no kiugaga uhoro ri haria uricemania na deputy president mucimo Rigathi wa Gachagua na atongoria ari angi umaririkania ati magika campaign neguo ndirerwo haha ni matwireire minimum guaranteed minimum returns ona iyo GMR iyo andu mamiatereire muno ugo horo mucimo ngiugo boro Kenya mbiriria ba GMR very briefly juge undu ucio ni gwikika thiine wa coffee ni twabetukirie kindu kiretwa coffee fund neo ni ya cushion kana kunyitirira murimi riria thogora windi nigetha mbeca cia kawaiti kana egwikuruka kiwango fulani. Macani ni twekirire T fund na mbeca icio te murimi ikarutagwa ni andu ara maragura ta CSR na angikwa bena kigena kingi kia thikari tukongerera baria tugakushoni murimi riria mbei ithi tukamwamba mbararia niyo itagwa guaranteed minimum return. Iyo tunaweka na ngurumirira tondu ni ndio ndikuria mbunge nginyo ndu ucio kinyanire. Njire muikari wa Gicugu na Kirinyaga tondu Kirinyaga ithuĩ tugaga Kirinyaga twi kindu kimwe ni wega muno ni undu wa kumbe kamweke kau muikari wa Gicugu ndungate andu a Gicugu itina ria keri na ndimwire maundu aria mothe ndirarumagirira ma barabara mungithi mwena wa Njukini mukuona ni irambiriria gwikirwa rami musibi wa Gicugu ngung'ang'ana nginya ukinyanire ayuthi makore makibewa wira kou na atumia kana mundu wothe uria ungibota kuruta wira numirire mbeca ici cia CDF ni undu wa mbasari itikana ekura ciekirwe katiba-ini na to Gicugu igukorwo igitetheka ni Kenya yonde igukorwo igitetheka ni maundu acio na urimi guthi na mbere kurwira murimi wa manjani wa kawa urimi ucio ndireta wa bece wa horticulture tondu gwitu twi arimi na njoke njuge ninguka matura ni tondu ndirigwa kwina sususu ciekuo uboro wa macani ndirigwa taka kuratuika andu ni maratinio kiro imwe we kiondo bandu ba nuthu no undu ucio ndikwenda kutandaba muno ninguka tucire kuria cia mucii ticomo tumenye buria tugutethania na director namo mathikiriria arimi meke kuringana na wendi wa arimi na thitima dina mbere kurumirira mai are ma muratiri manyue ni andu a Gicugu na maundu mangi maingi na thitima nginya kundu gwitagwa Gitemani na gwito kwi maritwa fani nginya Gitemani nginyagia kundu gwitagwa Ngogoni ni matura maingi no ngoro nditena gwete itura riaku no rekondi yothe ndinayo ya maundu aria andu a Gicugu marabatara ni ngumurutira wira nakio na gitio Ngai wa murathime na mweke wega. Amen. Thegio muno mheshimiwa kiuria kia guaranteed minimum return ni wacokie wega gikuritio ni njamba itagwo Ndegwa wa Sarvid kuria Kiambu Road. Thegio muno Njoroge wa Githijio Kai mwena muthuri Tigaro ya senior meko makeria uhoro wa ureri wa ciana nguru takata kana uria ungikarani na ciana nguru ichi cia miaka 20s amwe meru ngathio ruingi muno titago ko kumago
we niwe wakiri mwega nie nĩnjũĩ ũcemanagie na andũ acio mũno niwe wakiri mwega ũngĩhota kũndeithia nĩ tũranyita ruo rwaku na marakara no tũtingĩtĩkĩria maũndũ ta maya mathiĩ na mbere ũririkane ĩno nĩ ceceni ya borithi tata kaĩ mami ekũ kaĩ gũkũ gũtarĩ mũndũ ricie nakũ Matushani Gardens bei shiringi 210 cash kana shiringi 230 kariha na installment tore thimo kwetu kira 0718 004455